Very heartbreaking news iria tigite ya Kenya na bururi mugima ugumirwo ni ihoru na ni ndeto cia njuragano ya Magigi. Super sad news so far iria cionekanite mwaka uyu mweru, oho na kuhutia family ya Top Kikuyu pastor thutha wa gutungwo ni ndeto ici cia kiha na maithori. Na breaking news cia kiha ni cieyumiritie mwena wa South C Nairobi, haria muiritu munini muno in her early 20s ageretwo ngero na kuragwo ta nyamu ni mundu marari na ndugu yake wendo nyumba-ini cia agendi, na kuhitukira uthuthuria na haria mutambo wa CCTV urekereirio muiritu uyu uria umenyekanite ta Scarlett Wahu Mwangi wa ukuru wa miaka 24 uria urari socialite na model nenda-ini cia Instagram ni arakorirwo kana mwiri wake ni urakorirwo warahite in a pool of blood nyumba-ini imwe iria marakomborete nyumba ya hoteli ya Airbnb, haria CCTV yonanitie Wahu me hamwe na mundurume makiingira apartment iyo, na thutha ucio kurahithurio ni maabitha a DCI nyumba iyo ihingitwo murango kuma na nja, haria thutha wa borithi kuingira maratungirwo ni mwiri wa Wahu a lifeless body uragitwo na njira ya guthecwo na kahiu. Oho mbica ikionania eri acio ni marambite kuoya ithimi ciao cia murimu wa HIV mbere yao kuonana kimwiri thutha wa borithi kuhithuria kiti cia HIV test iria cirari huthire, oho na mibira ya condom huthire hamwe na mabarurukanio ma nyumba iyo kuonania Wahu na mwendwa wake marari na ngucanio mbere ya giko kiu kia njuragano ya Magigi, haria mwikoirwo riu ni arikitie kunyitwo ni abitha a borithi haria aranyitirwo agitangikirwo thibitari-ini wa Mbagathi Hospital nake akihonia nguraro ya guthecwo na kahiu. Kiuria kinene kiria gitigitwo kana hihi mwikoirwo ni gwitheca arethecire na kahiu niguo agotomio thuthuria kana hihi ni Wahu aramuthecire akigeria gwitheitira onake. Oho gugikuirwo kwaga gukorwo mundurume uyu ni serial killer, kuona arambire gwikenia kimwiri na Wahu akihuthira mubira wa kondomu, ona thengia wa results ya HIV kuonania area ya marari negative a Kenya magitigwo mamakite muno ni njuragano ino, haria riu kuhithuritie ati muiritu uyu Scarlett Wahu ni mwari wa nyina a younger sister to Top Kikuyu controversial pastor oikene ta Pastor Kanyari. Tukioya kanya gaka kuheana pole citu kuri family ino ya Kanyari, giki ari giko kia unyamu, tukihoka uthuthuria ni ugutabanio niguo family ino ya Wahu igie na kihoto kiao, na ndukariganirwo ni gusubscribe niguo twikira video ukamukagira uri wa mbere.